Wapi makofi ya waziri Moses Kuria amugorera ngita. Riu mundu uyu unginegerwo handu ha gukumuhe mbeca ri. Reke tumunengere ngita ahota guthii na mbere na turuta ki? Wira tutire no ndungi. God bless you. Neto twarike hau githai na tondu ni inaga mani ni uria uthehetwo ni OJ ni tukumuhe dance imwe okay ni Friday imwe kuria OJ haya nigetha riu tuinge thiini wa political class moja tukirie na gitio giki ndimwitire mundu twendete Waithaka wa Jane agaithamia tucoke tuingire kwi Joe Kĩgara na ihenya. Thank you. Yoka Karoiko Ora Waithaka wa Jane rohero Eko master. Sorry. Waithaka wa Jane Stop Studio. Aurero gi mone haya wana leo kariwa kairi kuna wagire ya mbaro musi anakura timosi kinga zela jitaja kariwa lebiro la mati mwena na nego arengala kariwa lebiro la mati mwena na nego arengala Bangazie mwana ni kumoza Bangazie mwana ni kumoza Oye wakati Nyarano akwa Bitona beri bitano gai Ayona wako Kajari Asante Geja doga todo Geja doga todo Ate mrauga atea Atea Leo todo Leo nemo kumaya Nede na maiki Geja kina Doga todo Murega jeshi yothe murega ukirego na idire na uru makiria gucokeria mwathani ngatho nigutuhe ugima wa mwiri na gutukinyithia mahinda maya gitagwo Waithaka wa Jane anya mundu turanyihanyihirie riu tutige na kwa hanini niguo tugithi wega niguo murathime ni kwiyumeria. Asante sana Waithaka wa Jane. Watuma kwaya ine Karaiko. Bwana. Barekereo mburi. Mathie umburi. Mathie umburi. Rĩu hau hangĩ nĩ tũkũhoya Father na harĩa mbere. Aini arĩa megũkorwo magĩũka. Na we ũka. Kana ũgĩkĩire. Ũka. No ũrahũrwo nĩ mũkaguo. Ũgarumĩtio nĩ mũka. Mũthuri ũyũ mũrutĩte wĩra mwega. Ũrĩa wa Enduro wĩra wega. Nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno. Nena chairman arutĩte wĩra mwega mũno wa Enduro. Kĩgeithia andũ kanoke-inĩ. Ningĩra kũina no rwĩmbo rũrĩa hinaga kana rũrĩa ngwendaga kũina ndĩrũtigire mũciĩ na nyina wa Enduro mũrĩega. Rĩu niĩ ndina ũru na tũkenete nĩ ũguo mũkĩte gũkũ nyambe njokerie ngatho aya me haha mbere andũ aya nĩ marutaga wĩra wa bata mũno wa gũkinyia ũhoro gatiguo na nginya kũrumia andũ no matũrumagire mwĩkaga wega mũno. Tarura mutira mukijambia ni huragwo nie ni huragwo ona nyumba mwana ũrĩkũ nie ngahũrwo no mwena ma mundu wa ni huragwo kwa igũrũ bai mundeire kũgũkũ wego igu mwena ũmwe tiga maũndũ mangĩ nĩ personal nie ndihũragwo no ũcio gate nĩ ndũ na nie ndihũra ndio nĩ hũragwo tũtikũrũa ona inyuĩ mũinũke mũciĩ mũhũrwo tũiganane ewe amwe mũrathime. Haya, in our last wind up tugeithio nĩ Mr. Bigitha. Mwathani Joshua rĩngĩ itagwo DJ Ndibuli wa Kameme FM, Kameme TV kana Mr. Bigitha. Thank you. Rĩu Mheshimiwa Joe Kĩgara na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe na ũgĩ wothe on a political ground nĩ ngwenda